Itũra-inĩ rĩa 87 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu turacemania na Esther Wakarima athiĩte kũnogora mwĩrĩ, thabarĩ ĩrĩa anjirie mĩaka 2 mĩhĩtũku akĩnyitanĩra na gĩkundi kĩa atumia arĩa magomanĩtio nĩ gym ya fitnessium. Ũmũthĩ magĩcemania kĩbaro-inĩ gĩkĩ gwĩka makinya matiganĩte magũteithĩrĩria kũnogora mwĩrĩ ũrĩ wothe na makĩria kũbũra kwa ngoro. Harĩa hakinyire ngĩona ona tũtwaranĩte na arata akwa nĩ maranjonorithia, tũgathiĩ handũ gwĩthimaga kuo ngona nĩ mathekerera. Ũndũ ũcio nĩ wanyingĩrire na njĩra yarĩ nditũ mũno na ũkĩingĩra thĩinĩ wa ngoro yakwa thĩinĩ, na nĩho hatũmire nyambĩrĩrie thabarĩ yakwa ya kwenda kũnyihia ũritũ wakwa wa mwĩrĩ. Rũgano rwa Wakarima ngũrani na atumia aingĩ arĩa manekora magĩconorithio mũingĩ-inĩ kumana na ũritũ wa mwĩrĩ, akiuga atuire itua rĩa kũthiĩ gym mĩaka 2 mĩhĩtũku rĩrĩa arĩ na ũritũ wa kiro 110 na ndangĩabotire gwĩka maũndũ marĩa monagwo tarĩ mũtugo ta kwambata ngoroba ona kana kuoba rũrigi rwa kĩratũ. Reke njuge hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũkũrũ macĩ, ndarĩ mũkũrũ biũ. Thaa ici ona iterĩtwo nĩ mũndũ nĩ nyonaga ndĩ mũnini ndĩ sawa na nĩ ngenagĩra ũhoro ũcio mũno wa physical fitness tondũ nĩ nyonaga ndekĩraga kuo nĩ karaikara wega. Ona gũtuĩka rũtikoretwo rũgendo rũbũthũ kũrĩ Wakarima ũgĩte kwambĩrĩria kũthiĩ gym na kũrũmĩrĩria no ĩmwe ya thiri iria itũmĩte agũithie kiro 46. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena ũritũ wa mwĩrĩ kinya hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio ũkaũiyũkia na wĩtĩkĩre gũcenjia ona ũngĩrwo no kana no, wonaga andũ tarĩ gũkũmena marakũmena kana tarĩ gũkũnyũrũria. Kũnyũrũrio, kwĩmena na kũremwo kũthiĩ mbere ya andũ nĩ gatagatĩ-inĩ ka itũmi iria icũngagĩrĩria mũtumia gũtua mĩkwa na kwanja thabarĩ ya kũnyihia ũritũ, ona atekũmenya atĩ itua rĩrĩ rĩmweberanagĩria na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũritũ mũkĩru. Nĩ hakinyaga handũ macĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrenda change na mũtũrĩre waku o ũndũ wothe ĩkabidi wambe ũtigane na arata amwe nĩgetha we mwenyewe wĩmenye who you are, we wĩũ na nĩkĩ ũrenda to achieve your goal. Nĩ nginya wambe ũtigane na kĩ, tondũ reke njuge ihinda rĩu rĩarĩ ihinda rĩmwe iritũ mũno, ndambire kwĩhitha na ngĩcenjia nginya njĩra macĩ, nĩ ndageraga nginya kũndũ mahuti-inĩ ngĩthiĩ gym tũtigacemanie nao mathekerere. Thutha wa kũgĩa mwana Cecilia Wairimũ ndakenagio nĩ ũnene wa nda yake, ũndũ ũrĩa wamũtindĩkĩrĩirie kwanja kũthiĩ gym, ĩndĩ ũgĩte thengia na ũguo acokire kũmenya atĩ gũtindĩkĩrĩrwo nĩ meciria arĩ ũndũ ũmwe na kũnogerera arĩ wĩra-inĩ kwathiranĩirie bamwe o ũndũ ũmwe na maguta ma nda. Ngĩthiĩ gym especially mathaa ma kĩroko nyumaga kũu ngenete na ngatinda ngenete, na ũndũ ũcio ũngĩ at least nĩ ndĩrona mwĩrĩ wakwa nĩ ũracoka ũrĩa ndĩrendaga, moko gatamĩ nĩ karako ũrĩa ndĩrendaga. Kĩndũ important mũno gym-inĩ nĩ consistency na diet bado. Ndũngĩũka haha o exercise ningĩ waima haha ũthiĩ ũrĩa mandathi 10. Atabania a gym mugĩte kaingĩ ũritũ wa mwĩrĩ nĩguo ũcũngagĩrĩria meciria maingĩ na mũndũ kwĩmena, ũndũ ũrĩa mũthia-inĩ ũtindĩkagĩrĩria mũndũ kũthiĩ gym. Nĩmenyete mũno andũ matiũĩ what is fitness, matiũĩ fitness nĩ ndũ and health. Moe gym no lose weight, but kwĩna maũndũ maingĩ mũno. No, what we do tukũragia kĩrĩa ciũria nyingĩ mũno. Ya mbere nĩ kĩĩ kĩa kũrehe gym. Kuna watu kuja wanataka wamaliza tummy, kuna wenye wanakuja wako na back problem, some wako na knee problems, wengine ni loss of weight. So it's all about what you need, what client satisfaction ndio inakuanga based on me. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ ataaramu mogima wa mwĩrĩ wonanĩtie atĩ kũnogora mwĩrĩ gũteithagĩrĩria na kũgũithia gũteng'era kwa thakame, kũnyihia mĩrimũ ya ngoro, kũrigĩrĩria mũrimũ wa cukari, gũcanjamũra mwĩrĩ na meciria, o ũndũ ũmwe na kũnyihia ũritũ. Gym-inĩ ya Advanced itũra-inĩ rĩa South B, Wanjirũ Njogo nĩ mũtabania wa kũnogora mĩĩrĩ na akoretwo agĩteithĩrĩria atumia kũnyihia ũritũ akĩbũthĩra njĩra itiganĩte ta kuoya cuma nĩguo kũnyitia icoka na njĩra ingĩ itiganĩte cia gũcanjamũra mwĩrĩ. Mara mingi Kenya tu hawajui ni utakama utaka lose weight, lakini if we look back on the root reason kwa nini unataka lose weight, maybe ni confidence issue, maybe you do not feel like you are beautiful enough ama you're worthy, you know. So now
by the time tumaliza could train, yes, umekuwa na physical outcome, but what makes me even happier is for you to realize all of these things which were within you that you did not know were there. Muthaki uyu njorua wa muthako wa tennis agituika mutabania endaga kunyibia uritu wake niguo abote kuthaka ta andu aria angi, indi augite kioneki giake kiariukire riria amenyire ati mutumia angiaga kunogora mwiri ndangikorwo na ugima wa meciria niguo kubota gutungatira bamiri yake ona kana bururi. Workout haiko limited kwa gym pekee, unaweza fanya hivyo kwa nyumba, sababu point yako ni kuweza ku move mwili mali popote uko. Atabania a gym metekanirie te gicunji kia 80% egia kunyibia uritu gicungagiririo ni murire o ndumwe na muikarire. Tomwaka lose weight nitwaraga benefit iria ciukaga apart from tondu ingikorwo uguo no ndore uguo wi muceke njuge wina ugima mwega wa mwiri na uria mundu mutungu njuge ndena ugima mwega no ni maheni tondu ni hari indo ciko thiini witu ithu tutonaga indo icio tutonaga ri ni thakame gicera indo icio tutona ni mahuri maitu uria mahuhagia ngoro itu uria huraga maso citu uria cikarite kuu thiini tutionaga maundu macio korana mirimu it's affected na uria uraria digestion system yaku ikoro affected na uria uraria ndona even your career mood yaku ni affected na uria uraria. Aria twaraniirie nao mareganite na reciria ria ati gym ithiago ni andu aria mari mbeca makiuga gutire thogora ungiigananio na ugima wa mwiri. Gym inaweza kuwa expensive kama huwezi ni sawa, lakini unaweza fanya nini with what you have? So unaweza fanya walk, unaweza amua aya, unaweza tembea around pale naishi, kama ni 10 minutes mara ya kwanza, 12 minutes the next time. Ona wale mone guthie gym, tembea, just walk. Thie na bara ona ko guthie kilomita cigana, thie no coke ona tariu tondu ciana ci hakuhi kuhinga cukuru, oyaga twana twaku mugatembea na tuo na mugacoka. Ndira exercise ni undu wa fitness, ti ati ni ndirenda kunyiha gukira haria ndi, no ni ndirenda fitness niguo miaka iri guka ona ndina miaka ta 50 bado andu no mone ta hana ta ndina miaka ta 30. Gukiri uguo mwingi uritio gwikirira mirire-ini miega ukiririkanio gutire miaka mingi kana minini ya kwanjiriria kunogora mwiri. Andu aingi meciragia gym ithiago ni undu wa kunyibia uritu wa mwiri, indi atabania maugite to uguo wiki amu ni iteithagiriria kunyibia mwiciriria mwingi na kugacirithia ugima mwega wa meciria o undu mwe na guikarania na andu wega. Ngeribotera Inoro TV kuma gym ya Fitnessium 87 gicigo-ini kia umbunge gia Gikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Masi, wadia wa Mũrĩithi.